Ria mwisho President William RUTO gutongoria mucemanio na Ndundu ya aminista kwari tariki 11 mweri muhituku. Umwe wa maria makoretwo makiyumirie mirurungano-ini ya MBEU njithi ya kuregana na mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka wa 2024 ni mateta megie ukinyaniru wa maminista amwe na angi magikuruhanio na ungumania. Mwingi ukihinyiriria President RUTO ameherie wabici-ini. GIIKARO kia muthenya wa umuthi thigira-ini wa irigi mucemanio uria utongoririo ni President William RUTO. Ndundu ya aminista ni iranire gutacukiria ikinya maabithaa aria mathire mugaru na watho making'ethanira na arurungani. Kiraniro giki gigiuka riri ikundi cia gutetera ihoto cia muingi ikoretwo ikimenereria maabithaa a borithi ni kuhuthira hinya mukiruku. Oho maminista ni moritie aria manangire indo magitharikira na kuiya nduka-ini cia ahuri biacara hindi ya mirurungano ino mwerwo makinya ma KIWATHO. Ona thutha wa President William RUTO guteaniria watho wa kigina wa mwaka uyu, ikundi cia MBEU njithi ni ikoretwo igithie na mbere na mirurungano magitetia mwathanire muru uria ukoretwo kuo. Riu mutongoria wa bururi agikurana thirikari ni gubatara kugarurira maundu mamwe niguo gutigirira rucio rwa bururi rutiri hatikaini. Ona gutuika thirikari ni yaniriire honge imwe ni kuregwo budgeti thutha wa mendekithia ma watho wa kigina ma mwaka uyu guteanirio. RUTO ni eranire ministry ya kigina ni ireka uria wothe kwahoteka gutigirira tabarira iria cibatie gwikirirwo itinatiganirio. Ngiribotera Kameme TV, ritwa riakwa ni Mubi wa Shege.